nande hiyerere nande hiyerere nande hiyerere nande kenada ne kegusio hiyerere nande keguserio maluine hiyerere nande ni oguo ndureke ngunyitio ngeni thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi ndiri mutha thiini wa kaunti ya Laikipia na niho muhaka wa Laikipia na Nyandarua ndugigwite Lalanasi Lodge and Farm guku ni kuga urarima na ugakoma kuu uguo niguo tugukorwo tukiaririria tondu nitwenda gukorwo tugika kindu gitagwo riri ukuria wa agri tourism. Aya ni matoretie muno tondu muthenya wa muthi turaririria uhoro wigi ukuria wa herbs. Ici nĩ ndawa ngũrani ni ukoraga we okira kiroko ni urabatara kindu riri takanyamu twitaga chamomile ni ngwendaga theme ni ngwenda kindu gitagwo oregano hihi cirimagwo na njira iriku na citeithagia mwiri na njira iriku na to uguo mugunda uyu ri ni urimagwo kindu gitagwo thamaki na thamaki ciao undu mwe kugegania ni ati guku ginya kwina kindu gitagwo hatchery ni kuga kwina nathari ya thamaki ati no uke guku no gire thamaki no thio ukanjiririe kurithia na tondu tutietinda haha cai na karara reke tuingire kuo menye maya na mangi maingi maya tubangiirwo guku Lalanasi tuganire hamwe tugire atia twaririe ate kinanda ne kiucio hiye andu aguku dol Laikipia Nyandarua othe riu ndi guku Lalanasi ukatuigire tumenye uria guku guikaire uka habari zenu nyinyi wote muko salama jambo yeni Bepe. Jambo. Wikuo wega. Nawe wikuo wega. Asante sana kuhiririo haha. Niĩ rĩu rĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nawe ngwenda kũmenya wĩtagwo atia? Wĩtagwo Wanjiru wa Lucy. Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Kĩrĩmara Nyandarua. Kĩrĩmara Nyandarua. Kũrĩa kwa Badilisha. Asante. Nawe? Na niĩ njĩtagwo Martin Kanyi. Gwitũ nĩ Kiambu. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩbico. Ndũgĩtwĩre mũciĩ ũyũ wĩtagwo atia? Mucio witagwo Lalanasi Farm niguo na twina lodge. Yes. Mucio uyu wanjirie wi ranch. Abonyitirire hau to ni njui ndeto icio ni ukundariria wega. Wanjira ni Wanjiru. Wanjiru ni kiekaga. Wanjiru no rugamagirira guku kwa herbs. Yes. No uteithagia customer moka akamafundithia na arutwo na akarugamirira aruti a wira. Wanjiru ngegurekereria wambe wende na wira jambe no injire kaundu kamwe kana twiri tucoke tuingire mwena waku gitiguo migunda mingi twana cera na ngwenda kwamba unyiti ugeni mwiroreri witu guku thiini wa mugunda uyu nigetha twambiririe kumenya hihi uhoro wigi maine urimi mwa wambiriria atia ukorwo mwi Lalanasi Lodge and Farm ni kuga atia nigetha tuhote gutaukwo na arimi mangiteithika atia kuhuthira tabarira ya muthenya umuthi otoguo maigua guku gwitagwo Lalanasi Lodge and Farm na guku kwanjirie kwi ranch kwarithagia ng'ombe peke yake na mburi. You have one of the best stoppers in the area. O hau gacagaca-inĩ o andu manjia kuria mburi guku tukiona nĩ he bata twanjie mukawa nĩ ũndũ wa demand tugikuria mukawa ucio niguo woka naguo warehe maundu mangi twarehe fish farm twarehe herbs twarehe dairy na mburi tukirio nacio na ng'ombe cia nyama. Umuthi ni tukwariria uhoro wigie dawa na ngigweta dawa mwiroreri haha ndirarorereria herbs urimi wa herbs mwa wambiriirie atia gukingana na muturire uria wikuo thaa ici ni turathiru tugicokaga na thutha tutigana na dawa ici conventional tucokere dawa iria andu aitu aria ateniria mahuthagira niguo nikio tukiona twanjiririe this herb farm na ni tuteithĩtie muno tondu guku ni tuhotete gu create employment tore orona twina aruti a wira yothe na ningi ginya tukagia ginya na arutwo maroka guthoma kuma Egerton University. We have a program with Egerton University riu ni kuritie riu at least ginya students ara riu me cukuru ni magukaru tucokerere horo wa ndawa iria cia kimerera kana maundu maria ndawa iria ciahuthikaga hau gabere. No twende kumenya indo ici murarima haha ri cihotaga atia kuingirana na mukawa ati mundu ni akurima na indo ici cihote gukorwo ni cirahuthika thiini wa mikawa kana ni atia mukawa hotaga guteithika kuhuthira urimi uria inyuĩ murahota kurima? Agri tourism harera nyitanira na mukawa ni ati muoka mwathoma muonio maundu maya mothe twina muguku Lalanasi mugucoka mu retreat haria mukawa the same products iria mwathi mwabundithio okorwo mwathi muona ng'ombe muonio mburi muonio mwathi gwa thamaki mwoka haha mwakora these herbs
Ona tukaribishaga andu na chamomile tea iyo iraofo ni mukawa. Koguo mukawa tugakorwo twina a symbiosis, like a relationship we are all working under one umbrella. Niguo. Tuga complement each other and through that wakora ria twina arimi aingi moka guthoma kana ria twina arimi aingi mathie nderi kana kuria gwa thamaki, othe maguka haha magie na conference. From there ugukora ni maoda irio icio ciothe turakurio haha. Niguo. Koguo gakora nayo ni rarehera mukawa income, so tugakorwo turathie tugithondekaga apart from learning no turonaga ciringi. Urimi uyu tuwitaga more of the mixed farming, na nigwiciria no nyende kuona indo ici cirateithania atia. Woko ni ng'ombe irateithia atia herbs irateithia atia ng'ombe, nacio thamaki cirateithia atia thiini wa mugunda uyu cikahota gu complement each other, gutigirira ati we wita murimi kiondo giaku ni kibemba-ini na indo ici gukorwo gicirima ci ciothe. How they complement each other ni gukora ati okorwo ni ng'ombe na mburi ni ciratuhe thumu ucio niguo ukuritie guku kila kindu mimera yothe urona guku iria yothe iguku ni organic. Hatire dawa no thumu na mai. Koguo kiria mostly tuhuthagira guku ni thumu. Na thumu ucio niguo uratuma wone kururite oguo na mai. Koguo gakora waste ya ng'ombe kana ya mburi niyo yahuthika haha gukuria mumera uyu. Na ningĩ hau okorwo kwina ria taru tuma ha ni tugathi he mimera tugathi tumithondeke korwo twanjie gukuria in large scale. And doing in large scale okora kindu ta mbarathi nikio kirahuthika kuhura patrol kuria na security. Ugakora everything is complementing, kila kindu kira complement everything in this farm. Niguo. Yes. Nituragia uhoro wa extension services kana nitugia na ataramu aria moka kumurorera tamburi icio, ona nitugia na andu aria maumaga thirikari-ini kana ona agronomist aria anyu. Ini mukorwo na agronomist anyu guku kana ni mauma thirikari guka kumurorera indo icio? Nitukoragwo na agronomist aitu. Nitukoragwo acio nio mokaga nio matuteithĩtie gu set up everything around here. Na nio most of the time ni maguka matwire haha hatinathie wega, haha ni hega, as tugithie na mbere niguo tugathi tukiimprove on our products. Very good. Ndirenda twambe tuikirie na gicunjĩ-inĩ kiu kingi turoka kuingira ni tugukorwo tukiaraniria hamwe na Wanjiru ni wokoragwo mwena uyu wa kindu gigwitwo herbs, nigetha tutaririe uhoro wigie dawa ici tuga ni cia kimerera tondu nicio twariaga kuma hindi ya tene, no ririkane ici twerwo cirimitwo na njira iyo ya kimerera which is organic. Hatire dawa nduru iria ihutiritwo kurima herbs ici ciratuona. Hihi ndiwe we ni herb iriku tumagira na ni njui ono twandikire utwire atiri kimiti herb ino ni uhuthagira na no ndake na tondu ndakorwo ngimiona. Na hati undu tangaja tuguikiria no tugicokereria tugukorwo tugigweta mau na mangi maingi. Gicunjĩ-inĩ gĩkĩ tukiri na haha na Wanjiru nigetha tuhote gutariria indo iria cikorete gukuritio guku, na guku kwina herbs nyingi na tofauti, na haria turugamite ta riu ino itagwo ni common mint. Wow. Na roho turi na mint ingi nyingi. Tuna tropical mint. Tuna chocolate mint. Tuna spearmint. Yes. Kuna peppermint. Kwina ige itagwo kiria tropical mint Lagos. Na riri mint ici ciothe ri fata wacio ni the same kana ni gukora igwe maybe ino ni irateithio ino irateithio kana cithiaga atia? The uteithia ri ni different. Okay. O meat ina fata waguo. Ugakora tariu ino ni Wanjira ni common mint. Ino edimu uthagide ya njwiri dead drafts, remove dead drafts. Mundu tariu iri atwathi kwenjwo ni nyona mundu akuna uguo ukauma bukuru kugwa white. Na no bado no kiria ni reduce bad breath. Okay. Kanua. Ndo nukaga kanua. Yes. No atue kanyamu gaka no atue mint ino atanuke. Ni kariko tuikagia tumai-ini mundu akanyua? Noko. Noko. Very good. Mwena uyu ungi naguo? Mwena uyu ungi naguo tuna lemongrass. Niguo. Lemongrass ni reduce cholesterol. Ukatongoria tuthiete. Reduce cholesterol. Na rugaga cai. Niguo. Cai wina cama muno. Haya, tuthiete. Hapa kuna common basil relief Spain. Ino ni aruo. Ni aruo? Haha naho? Nayo ni orange thyme. Ina regulate blood pressure.
kwa wenye wako na nini blood pressure, pia cholesterol, sukari, na mĩrimũ mĩingĩ mũno. Niguo. Aya. Nendo tukihanda ri, tuhandaga seedlings, tukaruta harĩa the main, tukarehe haha, na tukahanda na thumu na maĩ maingĩ. Niguo. Na rĩrĩa twakuria maybe indo ici ri, nĩ cikoragwo cikĩgomerwo maybe nĩ turugi, tutambi kana mĩrimũ rĩrĩa cirakwo cigĩkũra. Nĩ cirĩ tũkĩria turugi tunini ta kĩrĩa tome. Ome nĩ ũkaga, no twendaga mũkahurwo na maĩ, tutuhũtea maĩ. Ninaguo nĩ maĩ. Nĩ cibataraga maĩ maingĩ mũno rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ herbs. Nĩ bataraga maĩ maingĩ na thumu mũingĩ. Okay. He gĩtũmi gĩa cikorwo cikĩtio thĩinĩ wa tarĩ karima kana no ũcihande igũrũ? No he gĩtũmi gĩa gwĩkĩra kĩrĩa amina basin nĩ ũndũ wa kũiga maĩ. Tondũ gũkũ nĩ kwaraga mũno. Nĩ kwaraga mũno nĩ ũndũ wa kũiga maĩ. Haha ndĩrona mũthondekete roundabout kega mũno. Haha nĩko ndĩrenda tũingĩre tũtarĩrie ũhoro wa rĩrĩ. Roundabout gaka ta ndarĩrie indo ici cia haha thĩinĩ nĩ ta kĩna. Rĩu haha nĩho ũhoro wothe ũrĩ. Nĩkuo. Tondũ ĩno nĩ tagwo Zavati. Yes. Zavati rĩ nĩ ya mahĩndĩ. Na improve bone health. Nĩkuo. Pia ina back pain. Ina sukari bado. Ũkahaha tũingĩre gũkũ thĩinĩ ndũgetigĩre. Tũgĩthiaga ũguo. Na ĩno rĩ ũcamũkagio tũ leaves tũtũ. Ũkanyua maĩ mau. Gaka rĩu. Gaka the leaves ici. Haya. Na herbs ici thothe nĩ twendagia. Ici ciothe ndĩragweta. Rĩu haha hena rũhuti. Haha ti rũhuti. Hau nĩho mbũri ĩkuĩte tatha. Haha? Hau. Nĩ kĩ gĩkĩ? Ĩyo ĩtagwo ashwagandha. Ashwagandha. Tonya na wĩikare ũguo nĩgetha makuone wega. Nĩ weno. Ĩtagwo ashwagandha. Rĩu ĩno kĩmiti. Ĩno ingĩkũhe wĩinũke nayo. Mũtumia nĩ ora. Tũtarĩrie ashwagandha atĩ wanjĩra ĩno athuri manyu ĩno. Mũtumia nĩ ora. Nĩkĩ ora nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ. Ndũkanyinga Ĩno rĩ. Yes. Ĩna enhance sexual health. Koguo ĩno mũno ĩteithagia athuri. Na nĩ ya kuongerera more of the libido na mũndũ ũrenda mandacũ. Nĩ mũtwĩtaga mandacũ na Gĩkũyũ. Na ũhandaga kĩ rĩu ũyũ? Ũhandaga mbegũ ici. Mbegũ ici nĩcio gũkua. Na kũrĩa nĩu nĩ ũcamũkie ma. Ũmanyue. Ũcamũkie maguo nyue. Nĩ wega mũno. Haha rĩ, reke ona nĩ ngũbundithie gaka twatuaga ũũ, tũkanyua gacai. Gakoragwo haha thĩinĩ. Ũyũ naguo wĩtagwo atĩa? Ĩno ĩtagwo pineapple sage. Yes. Na wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Pineapple sage nĩ ya blood pressure, ina fight blood pressure. Nĩguo. Na tiga gũ fight blood pressure, ina benefits nyingĩ mũno, ĩthondekaga mĩrimũ mĩingĩ mũno. Nĩyo tũhandaga kĩ? Ũhandaga thikĩria, una just uproot it, una propagate. Uga propagate. Good, very good. Mwĩroreri reke tũkinyũkie rĩu harĩa gũkũ kwĩna indo nyingĩ mũno iria ndĩrona na tondũ harĩa hakĩrĩ ona ihũa rĩ harĩa rĩ nĩ wega tũtuĩkanie tũthiĩ rĩrĩ hhaha ũkaha hau ndarĩria ici nĩkĩ na hihi mũcirutaga wĩra ũrĩkũ nacio ici. Yes, ici nacio inaitwo na hena njũkĩ nyingĩ nĩ hathaka mũno na hena kamũrukĩ kega mũno nĩkĩo hena njũkĩ nyingĩ. Kanugaga wega mũno. Ĩno nĩ ĩrĩkũ? Ĩno ĩtagwo French lavender. French lavender. Tanungĩra. Nanunga wega mũno. Nanunga wega mũno. Nĩguo wĩra wa ĩno nĩkĩ? Wĩra wa ĩno nĩ kũ-relax. Wacamũkia wa relax ũka-relax hakiri. Waigua hakiri cinogu ũkacamũkia ĩno ũkanyua maĩ mau. Rĩrĩ tũrũgamĩte rĩu haha. He kĩndũ kĩmwe ngwenda ũndarĩrie ũhoro wĩgiĩ ihũa rĩrĩa guo nyonire kũrĩa mũgũnda nĩrĩo twĩtaga chamomile. Chamomile. Tũtarĩrie ihũa rĩa chamomile rĩkũhandwo atĩa na rĩkũmithio atĩa na ũndarĩrie ũhoro wa shade net ĩno wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Chamomile nĩ tũhandaga seedlings. Tũhandaga ina basin. Na tũkĩhanda rĩ tũhũthagĩra kĩrĩa thumu. Kũhanda gwĩkĩra seed bed ĩyo twĩkĩraga thumu na tĩri tũgatukania na mbegũ ya chamomile thĩinĩ tũkaita ina seed bed. Twaita rĩ tũgeterera ikũre na ĩgĩkũra nĩ ikaraga 1 month ina seed bed. Ikaraga mweri ũmwe. After that we transplant. Na tũgĩtransplant rĩ tũkorwo tũthondekete mũgũnda wa kũhanda chamomile ĩyo. Tukamba tukarima tukahura haru tugacoka tugaita thumu mũgũnda wothe. Twaita thumu tukenjanja rumba. Twenjanja rumba tugacoka tugaita thumu rĩngĩ. Tugaita maĩ tukambia ku transplant chamomile ĩrĩa ĩtuta tukagĩra tukaplant tuta-inĩ kĩrĩa njarumba-inĩ. Twarĩkia ku plant rĩ nĩ gũikara ukiuga nĩ ku harvest rĩ nĩ ikaraga tuta-inĩ kĩrĩa njarumba-inĩ 1 month and a half. Ukambia rĩu ku harvest chamomile ĩrĩa warĩkia ku harvest no kĩmĩtungata no nginya wĩkĩre thumu once per week. Kuongerera thumu
to thumu nĩ irio cia chamomile na maĩ ũgekĩra maita merĩ wiki. Maĩ nĩ irio cia chamomile bado. Na nĩguo ĩkũhe nginya kĩrĩa, ĩkũhe maciaro mega magutua rĩngĩ. No nginya watua after harvesting ũkahe maĩ na ũkongerera thumu. Wamba kuongerera thumu ũkahe maĩ na ũkarĩmĩra. No ka make sure hau kahanda chamomile uka make sure hatirĩ ria rĩkahoka hau tondũ wa insects na nĩ ũndũ wa nginya ũme. Alafu ukihanda ndukaongerere mboco, mbembe, nyanya, waru. Hapana, juu chamomile haitumii hanini dawa yoyote ama fertilizer. It's just organic farming. Ndirenda twambe tuikirie. Na tugiikiria mwiroreri haha ni undu umwe ngwenda ngorwo ugitaukwo wega tondu ndirarora haria turi ngona haha ni hage na githomo kingi kiega na githomo ngwiciria itaroi. Ihua riri no uthie ucemanie nario uge ritiri na bata na maingi ngwiciria magua mani makuraga kuria mutito-ini riria twari kuo no mbi tutiamenya bata wamo. Muthenya umuthi ni turataukwo bata wa mahua maya. Ihua riri ritagwo lavender. Kwina mahua maingi maria twagweterwo na mothe ni mamwe ni dawa, mamwe ni mothaka, mamwe ni maguthondeka indo ngurani na riu ni twahota gutaukwo wega. Tugiikiria ri nigetha tucokererie ri ngwirire guku kwina nginya uhoro wa urithia wa thamaki. Ria tuthie mwena wa thamaki na ku tuthie tuigue uhoro wigie hatchery ya thamaki na tugweterwo uhoro wigie thamaki ngurani iria ciotete kurithio thiini wa mucii uyu witagwo Lala Nasi. Tukautie mutambo ucio kunda ka lavender na ni nungire ka lavender. Bwana Aboudi Kihanya. Hello. Geithia mwiroreri no twire ritwa riaku. Ndakugeithia na ngwire nie njitagwo Joseph Muturu Akahiga. Mungari wa bare Akahiga kuma kuria aciaritwo. Ngoka gucera guku ngaciarithanio na thamaki na ngaheo ritwa ria Akahiga wa thamaki. Riu ri muthenya wa umuthi ngwenda twambiririe haria thamaki yaumire. Thamaki tondu andu aingi matiũ kuria thamaki yaumire ku. Thamaki yaumite ruĩ-ini ni tondu yombitwo ni Ngai. No na ithu tukiona ni kindu kiega muno tungihota gukoragwo tukihuthira ta irio ni tondu ona Petro onirwo ni Jesu ari ruĩ-ini agitega thamaki tukirumirira undu ucio tugishiruta ruĩ-ini tukiona ni wega tuke tucikurie handu mundu abatara rutaga ona ihenya o uria kungihoteka nikio twokire guku tugiaka pondici na pondici twina thamaki mihiriga mingi ni turi na thamaki muhiriga wa tilapia twina catfish twina ingi cietagwo elephant snod fish twina black bass na no turi na ingi cithambagia andu maguru cietagwo American guppies. Thamaki iria wina cio guku ni ndaigua no acigweta no riu ni tuiguaga gwi kindu gitagwo hatchery. Ngwenda cucu muci amenye hatchery ni kuga atia na hatchery ni ki na ni ki gikorwo gigithi na mbere thiini wa hatchery. Hatchery ni kuria thamaki ciarithanagirio na tuciarithanagia thamaki mithemba itatu, njira ithatu cia guciarithania thamaki. Thamaki ici cikoragwo na skills icio tuciarithanagia na muciarithanirie wa unduire niguo twitaga natural propagation. Na cio ici ingi itari na skills tuciarithanagia muciarithanirie wa artificial propagation. Tukiona ni wega tondu ni irianaga iciaraga ikaria ciana ciaciara ikaria ciana koguo tutire hingo tugakorwo na thamaki tondu iguciarana igikaga atia tugiciria ni wega tugie na maternity iria tuciarithanagiria thamaki no ni hari thamaki itathiaga nathari na itathiaga maternity nacio ni tuguciona twakinya hau. Thamaki ciothe ni ikoragwo cie ngurani na muthe tukiaririria tondu iria muno cikoragwo cie common ni tilapia na catfish na no nyende kuona tukigetha matumbi ma kindu gigwitwo thamaki ya tilapia kana ya catfish tuguciruta atia. Muthemba wa tilapia tutimitwaraga maternity ta ino enge ya kawaida catfish. Ino etagwo mouth brooder. Yarikia itionanaga kimwiri ni external fertilization. Ya mugoma yarikia kuruta matumbi andu meka fertilize. Ya mugoma ekoeka mekira kanua na ithu tugacoka tukamitaima tugoka thutha thiku imwe tukamitunya matumbi mau mekanua tukamatwara tray-ini ina tugacokia ruĩ tugatigwo na matumbi. Haya iwe enge nayo ya artificial iyo tunyitaga tukamitheca cindano twamitheca cindano tukamikira hormone igathima thaa 12 mathaa macio 12 tugacoka tukanyita ndume tukamiaturanda tukaruta uciari wayo ino nayo tukamikama tugekira matumbi bakuri-ini twarikira bakuri-ini twatukania tuka incubate matumbi macio meguthie thiku ithatu magakorwo maturika koguo mathia mathaa 48 tugakorwo twina ciana cia thamaki. Niki ni ku avoid cannibalism tondu warekereria ciara na uguo wira wacio ni kuriana no tilapia ndirianaga ndiriaga ciana ciayo.
nĩ twarĩrĩrie thamaki iria wĩna kana fish pond iria ciĩ gũkũ na ũrĩa hotete gũcithondeka ngũrani ya fish pond iria ũkoretwo wĩ nacio. Okay, mwakĩre wa fish pond nĩ tofauti nĩ tondũ fish pond ithiaga ciĩ tofauti. Hĩndĩ ya tekinoronjĩ ĩrokire nĩ tũronire nĩ wega twanjĩrĩrie gũthondeka ponds ciĩtagwo dam liner ponds. Icio tũhũthĩraga maratathi nĩ ũndũ wa tĩri kũnyua maĩ. Nacio pond icio tũciakaga kũringana na size ya thamaki iria we mwene ũrarĩithia. Koguo na mũndũ ũrĩa wĩ buroti no ake kapondi kinya ka biti 3 gwa 6 na ahote gũkorwo akĩrĩithia thamaki. Koguo Kenya gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩire kũrĩithia kĩ? Thamaki. Nĩ tũthiĩ nacio ici ingĩ cia mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ ciĩtagwo earthen ponds. Earthen ponds cienjagwo kũrĩa kũrĩ tĩri mũirũ ũrĩa ũtanyuaga maĩ nĩguo warĩũmba na Gĩkũyũ, tondũ pondi icio warĩkia gũcienja na wĩkĩre maĩ ituĩkaga ta ndurũtũ. Koguo ndurũtũ ĩyo ndĩrĩnyuaga kĩ? Maĩ. Na kĩrĩa twĩna bata na kĩrĩa ti kũiga maĩ. Pondi ya gatatũ tũmĩtaga uplifting pond. Uplifting pond nĩ tũmĩre mbaũ kana tũmĩre mura ũrĩa watũragwo wa mbaũ kũrĩa sawmill ũkoragwo rĩ waste. Ũgoka ũkawiga gĩcigĩrĩrio ũguo ũkara iratathi, wara iratathi maĩ macio kamekĩra hau na nĩ ũrĩhotaga kũrĩithia thamaki. Thamaki ici nĩ gũbatara kũrĩa. Bwana Kahiga, nĩ tũhe thamaki citũ irio. Gũtirĩ ũrĩithi mũhũthũ gũkĩra wa thamaki. Nĩguo. Tondũ thamaki thĩinĩ wa ũrĩithi wothe ũrĩithagio thĩinĩ wa mabũrũri ma nja kana ma gũkũ gwitũ nĩ ĩrĩaga tũirio tũrĩa kĩ? Tũnini mũno. Na thamaki rĩ ĩhana ng'ombe. Koguo no ũrĩithie thamaki no ũmĩhe irio kũringana na ũrĩa yo ĩtariĩ. Tondũ akorwo nĩ tilapia nĩ harĩ irio iria yagĩrĩire kũrĩa. Akorwo nĩ catfish nĩ harĩ irio iria yagĩrĩire kũrĩa. Tondũ catfish nĩ ndĩa nyama na ndũngĩmĩhe mũtu. Nayo tilapia rĩ nĩ ĩrĩaga nyama na nĩ ĩrĩaga kĩ? Mũtu. Rĩu haha kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ho rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrafidi thamaki ciaku no nginya ũmenye ũrĩcifindaga irio ihana atĩa na ũrĩcifindagĩra ha. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa ũrafidi thamaki ciaku o harĩa hothe ũrĩfindĩra rĩ no encourage aici. Ona mũici angĩgoka thamaki ĩyo ndĩkamenya nĩ mũndũ mũgeni weka atĩa? Woka. Irio rĩrĩa tũragweta cia kũhe thamaki nĩ ndona nginya kwĩna mĩrĩo. Ndeuria mĩrĩo ĩno ĩkũrĩo no thamaki na hihi kwĩna arĩa maheaga pellets ta ici ci haha. Hihi ĩgũkorwo tũrahe kĩ nĩgetha thamaki citũ ciende gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tugaga ũhũthĩre kĩrĩa wĩnakĩo. Use your natural resources. Na tondũ tũtihota gũthiĩ kũgũra pellets ithuothe rĩ. Tũhandaga mĩrĩo, ithuĩ tũkarĩa ngwacĩ, thamaki ĩkarĩa mũrĩo. Tũkahanda ndũma, ithuĩ tũkarĩa ndũma, thamaki ĩkarĩa mathangũ. Tũkahanda marenge, thamaki ĩkarĩa marũtũ, na ithuĩ tũkarĩa kĩ? Marenge. Koguo tũhandaga ũguo nĩgetha tũhote gũthondeka irio citũ cia thamaki cia kĩndũire. Nyamũ ĩyo ĩrĩiguagĩrĩo environment ya kawaida tondũ nĩ ĩrarĩa kĩrĩa gĩothe ĩrenda. Thamaki tũkũmenya atĩa nĩ yakũra na nĩ yakinya hĩndĩ ya kũgethwo na kũgetha tũkũgetha na njĩra ĩrĩkũ? Haha rĩ nĩ hega mũno nĩ tondũ nĩkĩo tũrauga mũke kũrĩ ataramu. Nĩ tondũ wewe gũthiĩ ndemu uge nĩ wenderie ciana ciake? Cia thamaki. No ti ciana cia thamaki wenderio nyamũ ĩtagwo gambuzia kana babas. Ũgũtũro heaga nyamũ icio irio, ũheaga nyamũ icio irio nĩ tondũ nginya ona ũrĩa ũkwendeire ndarĩ na mayake. Nĩkĩo twĩna hacarĩ. Nĩgetha tũgakwĩra itumbĩ rĩrĩ nĩ rĩa ũmũthĩ ta ũrĩa ngũkuonia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ rĩa mweri wa iyo nĩcio ciana ici. Gaka nĩ hĩndĩ gakuĩte gĩkorogoca na nda nĩko gaka. Koguo rĩ ngĩkwĩra ĩna mweri ũmwe rĩ ndĩrakwĩra kĩndũ ndĩna cu wĩ surety. Ndaigua gĩthomo kwagĩra atĩ arĩkirie gũka gũkũ na akĩrĩkia gũciarwo na thamaki na agĩtwo Kahiga wa thamaki. Na gũkũ no akĩigua gwĩtagwo Nasi Integrated Farm. Twambĩrĩirie na kuma kũrĩa kwambĩrĩirie gwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wala na nasi na nĩkuo tũkire twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩndũ gĩtagwo herbs. Twauma hau twagweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa indo ngũrani iria ciĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, mbũri, ng'ombe, mbarathi. Gwĩcia indo iria tuonete gũkũ nĩ indo nyingĩ mũno makĩria. Ndeto ĩno tũtingĩhota kũmĩkĩra thĩinĩ wa kĩrĩa tũhote kũmĩrĩkĩrĩria. Gũkũ mwago nĩ mũingĩ na nĩkĩo tũrathiũrũka gũkũ na Bwana Kahiga tũkĩendaga gũkorwo tũgĩthoma kana tũgĩthomithia ũhoro wĩgiĩ thamaki. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi o nginyagia kiumia gĩgoka njeta Kĩmiti wa Gĩtaũ kuma gũkũ Lala Nasi tuganire hamwe twaririe rĩu ndathiĩ rĩu kũnyitithio rĩu thamaki yenyewe rĩu nĩ ngĩrĩkĩrĩrie rĩu ndathiĩ kũmĩnyita ũguo nĩgetha tũmĩigue. Akĩrĩ ũndũ ũngĩ ũguo tiguo atũkĩkĩtũgĩ ana wĩtĩkĩre gũtuĩka Kĩmiti wa thamaki wa Inoro na nĩ ndacokereria wega o nginya kiumia gĩgoka njeta Kĩmiti wa thamaki na nĩ twaririe. Thank you so much. Ũka tũthiĩ ũka tũthiĩ ũkarĩe thamaki rĩu tũthiĩ rĩu kwa tũkarĩe thamaki rĩu tũkwenda atĩa natuo ndĩrenda rĩu ũmĩhinge maitho natuo arĩo warĩkia wamenyita
Wewe. Hey. Uka na gĩtambaya. Njoke maitho. Ũkohirĩkie maitho. Njoke. Umehike maitho. Hinga maitho. Hinga maitho. Guoko-inĩ gwakwa mũico. Hinga. Ti maku. Ti maitho maku. Nĩ mathamaki. Haya. Hinga maitho. Hinga maitho. Rĩu nĩ yahorera. Reke kĩu kĩngĩ ũnyite gatagatĩ. Haha. No kĩrũmie. Nĩ ĩno nĩ ndume. No ikũrũnda ĩno. Haha gatagatĩ. Hau ũguo. Haya. Twarĩre taurũ ĩno nĩgetha ndĩgatendere. Ĩno nĩ nene. Ũgũciarithanio na ĩno. Koma. Horera.